Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega ndeto itirakihora guku nenda-ini cia ukinyaniria thutha wa muini Muigai wa Njoroge kuruta miario ya tiga andu makigegeire. Muigai wa Njoroge aritie miario ino kuria agikorwa gitanga muratawe Karagũ wa Muraya thutha wa Kiengei kuhoera bloggers muthenya wa ira kanitha-ini wake wa JCM gicanjama kirarutirie kuria mathiko-ini ma muhiko Nepsa maria maratabanirio wikendi mwena wa Mukurwe-ini kaunti ya Nyeri kuria Bishop JJ arakanire mwaki akimudia bloggers miario akiuga ati ni mandikaga ndeto ciake. JJ akiruta mukana muhiu muno na ndeto ino iragikorwo gitrend na njira nene muno guku nenda-ini. Thutha ucio Pastor Ben niwe Kiengei thutha wa kuona uria itu ria irumi riragitindikirwo ciana cia atumia na athuri a bururi uyu igitagwo bloggers ni aroire kanya thiini wa kanitha wake wa JCM kuhoera bloggers na kunyina hinya wa miario miruru irakorirwe kiario ni Pastor JJ iguru rigie bloggers. Giko giki gia Kiengei kuhoera bloggers ni gikoretwo gigikinyira muini Muigai wa Njoroge kuria Muigai atag Karagũ wa Muraya na gukimwira and I quote, Karagũ wa Muraya ni wakiona gutire ngui itakire mwene, kuria andu aingi magitigwo makigegeire thutha wa kuona ciugo icio iria ciagikorwo igikio ni muini Muigai wa Njoroge no ria urakimenya uria kurathie na mbere. Iyo ni ndumiriri yake mutiga akigegeire na akinyitite kiongo na ndeto ici no irathie na mbere gutarebwo guku nenda-ini cia ukinyaniria. Macambiki magithie na mbere na kuruta mihwa yao ya uria ndeto ici iragithie na mbere gukinyia hau tucamani na next one. Make sure ni turn on your notification niguo hingo ciothe ugagikinyirwo ni video citu.